infertility. Ngai agikuiguira tha tu ndenda wiguirwo tha mu hari urutagira wira Ngai akuiguire tha kana ni many wa ithera wendagia sit down Ngai no akuiguire tha arehe customer kuma from nowhere jathi wa iria we wendagia iria Ngai no akuiguire tha atume we unyitithanio na iganda iria nene wambiriria kwendia irio te kumenya ni atia kurathi Ngai akuiguire tha hari we urutaga wira Ngai akuiguire tha akwambararie akorwo wendagia gibanda kia mboga Ngai atume uthukumage mbia. It is not about what you're doing. Na ndo matigae gucaragia maritwa manene aca hau ukoragwo Ngai atume Ngai agituma tu uthukumage o muthenya ciringi 4,000 kana 5,000 ri kana 10,000 ri because it is possible. Niki uretha githiti bi uretha kali maritwa manene Ngai akuiguire tha ndenda were Ngai njiguira tha tu rucini rwa muthi turaiguire tha ne gwiraga mundu gwetwo Stacy wa digital tugithaka kamuthako gageta gwa micii ni ndogo twina kina Mankioi twari na mundu gwetwo Kioi wetagwo Chef Gathemba na niwe riu ningi muhiuhia wa cai riu ningi uria muhiu muno na mundu ogwetwo Gatuta gwirire etagwo atia Karo Mwaura na riu na group ya Irene Rock na in fact niye gwada gukumanyi Stacy atenie I was not among the main characters ithuĩ twokire tukirehwo uguo na ihenya mi Mankorua Manyare ni harĩ tore darutire Mankorua na Man Ole wale to kurehwo ru majambazi theini wa gibindi kiu ni hanaga pasita kaguo uguo no Ngai yake njiguira tha no ni kuiguirwo tha ni Ngai tha cia Ngai tamaka turi iguire tha ni Ngai andu ciana cia Israeli kiguirwo tha ni Ngai agiciruta bururi wa ukombo nake mundu umwe agithia gikombora murumani muno murumani njorua mundu gwetwo mundu ugwetwo dieta gwate uyu wari na Balaam na Baraki diari kana no who is who wakomborire ucio murumani okay arume ciana cia Israeli atio kurumana ciugo icio ciumaga igamburi arathime turaiguire tha ni Ngai ni ndakuhoera Ngai akuiguire tha mundu muiguire tha ni Ngai ni ikagerio rirathi Stacy ikaga kumunyita igathie kundu kungi mundu muiguire tha ni Ngai ni athia kuingira ngari umegie mutino ugatuika ati anga ni aihura mundu muiguire tha ni Ngai amisaga na nukta agakorwo chonjo Ngai amuiguire tha inyu mwaigira guku Ngai amuiguire tha twari horo wigi ati Ngai aiguagira tha mundu uri angenda kuiguira tha Ngai amuiguire tha amurorere thina wanyu amutirehetwo hane gutheka mutigire maundu maingi kwina maruga itura no muiga mukomba guka ngiretiguo Ngai amuiguire tha ugai amen tondu ngumutho reke thome tondu ni hindi mwaigira thiini wa ibuku ria Roma kenda mwari wa 18 ma ke gucokereria ringi ni undu ucio Ngai aiguagira tha mundu o wothe angenda kuiguira tha aigua niwe amen Stacy aigua niwe agakuiguira tha ni andu aingi muno Stacy mwathomete nao mwaka ucio no matiandikirwo gwa kameno githitiguo wewe hari uri Ngai arokuiguira tha. All right, thank you so much dinagania kwa nigukongiaria nao na wendeda wewe fange oro riu narua ndera wigire thiini wa thimo yaku kuhura *466 hash ukuho usagura box imwe cia level box ithathatu nawe ugukorwo wi mundu wina mbia niguo ni we ndirera *466 hash *466 hash *466 hash sagura box imwe niyo ina indo ciaku mundu ugwitwo Alice Mureu ni muiguire tha ici tondu ena ciringi ciake 69,300 thiini wa thimu-ini yake oro riu mundu ugwitwo John Munano ena ciringi ciake 23,400 mundu ugwitwo Alex Monio ena mbeca ciake tha ici ciringi ngiri nginenge ciringi 49,350 undu uria ngenda kuga ni atiriri wendeda hore *466 hash
ukuheo box ithathatu ungicagura box imwe ri iyo niyo ina mbia ciaku ukugura star 466 hash ni ndenda ugie na kindu ungihota gwika tondu tuigana na muthenya wa umuthi ndukagwague ndenda we ukorwo wina mbia ini aya we mundu hena mundu we haha ni girl child tha ici riu tukiaria nawe itanambiriria mundu ugwitwo Jacqueline Wangoi Muhia tha ici ni wina mbeca ire nyingi muno ena 100,000 yani ni 1,100,200 Wangoi wito congratulations wena we hura njigua ndenda hore star 466 hash andu kana kue ngoro ni kugerio ndu wegerio ndu undu nduwio gerio ndu ndukana kue ngoro ni kugerio ndu koigaga no wageririe star 466 hash yoni okodi yaku kwa wichonje tuthi mwena uria ungi riu uria tugwika riu ndirenda wewe haria uri ndirenda wire tu Ngai akuiguire tha ni tondu tha cia Ngai cioka iguru riaku muturire waku ugukorwo ugicenjia tha cia Ngai nicio ciana cenjaria andu miturire. It doesn't matter where you are. Gutira makania wiri maririko gutira makania urathukumira ku nginya aria me mavururi manja mwathire ukoneta Qatar, Saudia kuria guothe mwathire Ruraya kuria bũrũri uria wira gutari ngi kana mwe guku Kenya kana wi Uganda kana wi Tanzania ngikoni uranjigua ngwenda tu wire Ngai njiguira tha cia Ngai muno ni akoragwo bangeirwo nginya kiundu no tha cia Ngai cioka iguru riaku ndirari uhoro wa tha cia Ngai tu agakuiguira tha maundu maku magoka wega chano tha cia Ngai mundu angicieta atia na Gĩkamba the masses of God mundu aiga no riganirwo ni tukwirwo ni Mũikamba mwe tondu riu ni Mũikamba utaramenyekaga ni atuganire na Stacy guku agifundithio Gikuyu riu kumuria horo wa tha cia Ngai ndange no haria uri ira tu Ngai akuiguira riu ri ari aithe witu ta njira atiriri we witagwo atia tago Margaret wa Boy Maina. Alright, ni ndira kunyita ugeni eroreri a Kameme TV. Ngai amurathime na mwike karibuni sana. Hari uri na kuri uri umenye ni tukwendete no Ngai ni akwendete muno makiria na aragwiciria meciria mega. Na toiga tu Ngai akuiguirire tha tu. Tha cia Ngai cioka iguru riaku wona na maundu megucenjia. Ni ndakuhoya tha cia Ngai. Karibu sana tutwarane. Na wewe unatuthikiriria thini wa Facebook Kameme official fan page. Ngai nake akuiguire tha. Wewe unatuthikiriria na Kameme radio. Ngai witu akuiguire tha. Kuria kana mego ku bururi-ini kana nja wa bururi. Ngai akuiguire tha. All right. Awajira yetagwo Margaret wa Boy Maina. Margaret wa Ngoi. Wa Boy. Maina. Yoshi yogenake. Titagwa Julia Wabula. Wabula. Mumite ku? Tumite na Rumoro. Na Rumoro kuhana atia? Na Rumoro ni kwega biũ. Riu niki kirathi na mbere niki ni kugethaga ni kuhanda? Aca ni hindi kurarima rimwe nigetha kuhandwo. Okay, koguo na inyu mugethaga ta andu a Kiambu maita meri? Aca ithi no rita rimwe. Alright, muragethete ki? Mbembe na mboco na waru. Okay. Ndakigua. Riu ri no mukite gwetha? Ni mwana wako etagwo Charles Wachira. Wachira ri? Waguciarwo ri? 1998. Ciaritwo 30 mweri wa kenda 1998. Riu orire ri? 2022. Orire ku? Orire mwena wa Narumoro, ari Narumoro. Magithi na mundu ungi Mombasa. Tukiigura gwathire. Mathi na mundu ucio Mombasa ri. Mundu ucio magitiganira ati kuu. Mundu ucio akiuga we anyitirwo ni thigari cia kanjo. Riu Wachira? Ucio riu mari nake ri etagwo Macharia. Akinyitwo ni thigari cia kanjo. Ati athire gutuika huka na kuu. Agitiga Wachira ati Mombasa. Riu atiga Wachira Mombasa ri kuma hau Wachira tutitwa coka kumuona
na mundu ucio twamuria ugaga mutigire ku tondu yanyitwo ni thigari cia kanjo ri agirirwo ni andu ao koguo agirwo ni andu ao agicokana na Rumoro riu akoragwo na Rumoro na ni acokire mundu uyu etagwo atia etagwo Macharia no ria kubatithio ndimui no moimite na Wachira waku na Rumoro no ria ni ariritwo etagwo Santuri ria gutuo na ni mandetwo ni mundu mbeca ati mathi mamugurire kagoto na ko Mombatha aca guku na Rumoro riu uguo mandeirwo niguo mathire mathiite magithie Mombatha matiarehire kagoto magithie mathiite mundu ucio akoragwo ku koragwo na Rumoro ni muri mwaniriia nake ni thia hari we ngamuria Wachira mutigire ku akauga we matiganire nake ndiroria riu uyu wa kagoto ucio ni twaranagiria riu we uigua ngoro yake hana atia tondu of course mundu ni aguturwo ucio ugaga ndai na thina tondu na ciari mbeca nini muno magayanie mundu 4,000 auga hati na thina na ko Wachira ni acokeri ni oya andu ao ni makumuriha mbeca icio all right koguo magithie gwathiete riu kwina ngori iyo ndathire na no ndungi no uguo na tutikimenya aka ni ciatumire athie ka ni undu ungi akiri naguo no ndari murakaru akiuma nginya mucii maita maingi kaundu ta kau ni gatuma mundu athie akarigwa atiriri andu mekumukua atia no gutire undu utangiariririo na wohaniro na icio ni tibia nyingi ni bia nini ona riu he kindu gitagwo riri riu ugukorwo wina ukiigua thiini wa ngoro yaku kwina guilt ukaigua yani ukaigua ugicirithio onikio kaingi ni moraga mundu gwitwo Charles Wachira mwanywe guku na uyu mwenake nu ni kasinia ni tatae we mwega ni kwega microphone itarakiaria nayo tata wa Wachira ni ukire kurora gutwara your sister wewe ikaraga ku ni jikaraga Karatina andu etagwo Karura mumire ku tukume turaire guku Githurai hari mwanake unjetaga anti mwanake ucio ndakiamukire ngatho icio ona ari haha thi na nikio tugaga atiriri thina na thina ititeithanagia nima korwo inyuothe mwari na thina ucio akoragwo aikarite na kuguo ndangĩkomborera kanyũmba rĩ ndũgũkĩona mũtingĩrwo nĩ handũ ha gũikara nĩma nĩ koguo reke mũndũ wothe wĩiguagĩra mũndũ wĩiru ũcio no ta mũrogi nĩguo na akĩrĩtwo nĩ mũrogi reke andũ Ngai amaramĩrie mĩhaka tondũ thĩna na thĩna ititeithanagia no mũndũ wanyue na kĩndũ ndũngĩthĩnĩka rĩu rĩ Wachira agĩkorwo nĩ ũratũigua Charles Wachira we worire mwaka wa 2002 ni mbeca muete cia mukiuma na kuria na twari tothia tonini 8,000 mwena Santuri we ni acokire na guku Wachira gikorwo ni uratuigua mwathire Mombasa we ni urethwo ni mamu wanyu na ni njui ni ukuoneka ni tondu Ngai ni akuiguĩrĩire tha na nikio mamu wanyu akiri guku Wachira gikorwo ni uratuigua we coka na mucina ni gwetha mbica ya Wachira ikorwo ikiharuruka tukorwo tukiona mundu ogutwo Wachira nake nengere nyina wa Wachira kanya ariria Wachira nyina wa Wachira ya kunengera kanya wa ariria Wachira umwere ni Wachira ni mamu wanyu na wigweta maritwa ni Wachira ni mamu wanyu Margaret Wambui wa Maina kana uria mwetaga baba wanyu Kagurani ndiguku gwa Kameme kayuka muingi na ndiragwetha Wachira Ngai aguteithie utuike wa kuonekana na nigetha ona ithuĩ ngoro citũ igĩe na thayũ Ngai akũrathime na gwĩke wega harĩa ũrĩ Wachira wĩyumĩrie mwere ta makanio mwendete na nĩ ni aratũma rĩu ũherithĩke mũno Wachira nĩ ngwendete na harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ Wachira ndagũthaitha ũkatu nigetha ngoro citũ igĩe na thayũ tondũ nĩ twagĩte thayũ sister ciaku baba wanyu ona arĩa sister ciaku na brother ciaku Wachira ndakũhoya ũcoke na mũciĩ na Ngai nĩ agũgĩka wega na kuonekane nĩ ngwendete mũno Wachira na nĩguo atũteithagia thĩinĩ wa mũciĩ witũ coka mũciĩ Wachira tondũ wa Ngai ũkwenda ndimwega utakanywerie ndoikeri tondu ngimenya maithori ma mutumia otoyo megukiuma niki mekuma ni tondu mwana tibori kana mwana titagitungururite ni ukugura thoko na angĩkorwo Wachira nĩ ũratũigua please coka na mũciĩ Wachira mbica ndĩ kana nĩ ikurukĩte thĩinĩ wa screen ya Kameme TV okorwo twĩ nayo cege twarũkĩrie na Ngai aroiguĩra mũtumia ũyũ nyina wa Wachira tha twathoma maandĩko twaigua atĩ Ngai aiguagĩra mũndũ ũrĩa ekwenda mũndũ ũrĩa ekwenda channel ndĩrenda kũmenyithia andũ aya atĩ ũngĩhũra *466# nĩ ũgũkorwo we ũkĩamũkĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku mũndũ areka atĩa
wahura star 466 hash ukoheo box ithathatũ waheo box ithathatũ ũgũcagũra box ĩmwe nĩyo ĩna mbeca ciaku mũndũ ũgwĩtwo Julia Wamboi congratulations Julia Wamboi thaa tũraria nawe ena ciringi ngiri 68,300 mũndũ ũgwĩtwo Robinson Mwangi nake ena ciringi ciake ngiri 81,300 congratulations no nĩkĩ meka mahũra star 466 hash ũraheo box ithathatũ thĩinĩ wa box icio ithathatũ cagũra box ĩmwe rĩu maũndũ maku megũkorwo makĩrĩ chonjo ni na Wachira rĩu ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie oro ũguo nĩ njũĩ wĩna mbica yake ũrĩ na mbica ya tareke tuone nĩ wamĩka ũguo ũcio nĩwe Wachira na Wachira andũ a Mombasa ako nĩ mũkuona mũndũ ũcio twekĩra thĩinĩ wa Facebook ya kameme na mũndũ ũgwĩtwo Stacy ndĩkĩona no wĩke ũguo maũndũ maigana ona ĩka ũguo thĩinĩ wa Facebook ya kameme na thĩinĩ wa Facebook ya Maniari Original nĩ ũkorwo ũkĩona mbica ya Wachira ĩko Wachira nĩ ũramuona nĩwe ũcio no twende wĩra wa Wachira acoke na mũciĩ nĩ etereirwo nĩ mami wao nĩ etereirwo nĩ baba wao na andũ ao arĩa maciaranĩirwo nao Wachira ũmorire wĩna mũndũ ũgwĩtwo Santuri na mũgĩthiĩ Mombasa 2022 coka na mũciĩ nĩ tondũ mamu wanyu ndarĩ na thayũ katiko nyina wa Wachira nĩguo coka na mũciĩ please mũndũ ũgwĩtwo Wachira na kwenda na thiĩ nginya na gũkũ Marsabit tutuĩka no ecirie gũkiuma Mombasa thi Marsabit no nĩ acokire hĩndĩ athiĩte ona nĩ ahũraga nginya thimũ aminĩte mĩaka 2 no thaa ici rĩu ndakĩhũraga thimũ ngĩendera gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ tha cia Ngai igũrũ rĩaku amen enda mume nĩguo tũtheca ciangĩ njanjo asante sana gũkũ nĩ kwa njanjo tũthiĩte na mbere o wega mũthiĩ mũngeithanĩrie kũrĩa na Rumoro githĩ tiguo haya thank you acio nĩ aciari a Wachira kuma kũrĩa na Rumoro Wachira ĩko nĩ ũratũigua he mũndũ wonete Wachira kũrĩa mũciĩ wa Mombasa twĩre ruo rũrĩa mwene nĩkĩo kuona mũciari wa Wachira ndangĩkirĩrĩria ona ndangĩona toro matũraga methanaga na ithuĩ nĩguo moke gũkũ kwa njanjo nĩguo marorekana ciana ciao nĩ igacoka nayo njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita no kaũndũ kahũthũ mũno namba ciaku cia mũnyaka 6 gũcitombocania we ũrĩa ũkwenda ũciĩkĩre thĩinĩ wa SMS number 24224 njerũ ya gũthaka kĩndũ gĩgwĩtwo Cheza Sita ũroya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacitoma thĩinĩ wa 24224 kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 na ũngĩthaka makĩria ma maita 3 bonus ya 5,000 mina pea wewe maũndũ maku magoka wega asante sana na tuthiĩte oro wega na ngona ndũmĩrĩri oro nyingĩ nĩ gũkorwo ngĩrora kana ndũmĩrĩri cia thĩinĩ wa 20014 nĩ gũkorwo cikĩharũrũka nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike Ambassador aya Dr. Hook good morning Oyo mũndũ ũgwĩtwo Joseph Nyaga kuma Donak Survey ũranjĩra kĩrũgũya nĩ kwega Maniari mĩciĩ nĩ ndogo nĩ waririkana Mankorwa Kioi wa Muthoni Kabuthi mũhiki wa Kabuthi na Mũrũwe thank you gathogo kuma kũrĩa Mũkũyũ Mũrang'a asanteni sana Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu tũthiĩte oro wega na njetereire ageni acio angĩ magĩũke nĩguo tũthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Ngũra wa Thĩka ũranjĩra Thĩka tũkĩrĩ sawa asante sana mũndũ ũranjĩra Maniari nĩ Sami wa Karura ka mũnyaka ngũgeithĩrie iyo mami no nyũtũ ekũrĩa Eburu kwa Jora asante sana karibuni sana mwene ũhoro aikarĩre gĩtĩ kĩu kĩnene aya awawe mwega Ngwavyo. Oro waku. Ejina uru. Ni gathimo ni uhoretie. Wonde ne kondira horia. Kahihinya ruo thotia. Kondira kui. Ni gatiga giturehere thina. All right, maito we mwega. Ni kwega. Wewe mwega riu umite ku. Nyumite Kayole. Kayole o gaka kana kana Ivasha. Kayole gaka ga. Witagwo atia? Nancy Waithira. Nancy Waithira. Waithira. Aya, muthe we witagwo atia? Hezron Ng'ang'a. Hezron. Okay. Nĩ kahora? Kahoru. Okay. Gekaga ũguo ĩ. Rĩu kahota kũhũrwo.
karehe inegene rĩu mĩtambo-inĩ tũthũkie Nĩguo no wega ndũgakĩmake Nĩngĩmaka. rĩu rĩ ete mwanjĩra mumĩte Kayole nginya we mũthee Kayole handũ hetagwo atĩa andũ etagwo Nyando Nyando andũ a Kayole Nyando nĩ mwageithio nĩ amwe anyu me gũkũ haya nĩ kũrĩ nĩ kũrĩa ndoĩ mũno nĩ harĩa hetagwo stage kanisani hano toka kanitha wa PCA tene twina mundu ugwitwa uinete mundu wiriri wa Njirũ twokite na Kandenge na ni acokire kihuruka niswathia kuina ku kanitha wa Kayole wa PCA haya riu ri na andu a kanitha wa PCA inyuothe mugeithike na Ngai amwike wega riu mundu uria urite ri nu ni mwana wakwa etagwo Stanley Kuria Kuria ni wa guciarwo ri 1992 muthendo ka make detail ta icio aya nio makoragwo makimenya na nio magĩrĩirwo kũmenya atiguo na tũtikoragwo na ũru ndi na ũru nĩguo njĩraga andũ worio waigua nĩ twariganĩrwo nĩ birthday yaku ndũgatinde ũgĩtũthumbũra maũndũ ta macio kaingĩ tũtikoragwo tũkĩmenya mũno we ona yaku nĩ ũririkanaga mũno no gongeririkana athuri othe nĩguo tũkoragwo tũhana Stacy na tuombirwo nĩ Ngai ũguo tũtikoragwo na those fine details inyuĩ you are more detailed than us tũtikoragwo tũkĩmenya maũndũ marĩa manene no details ati anga birthday anga anniversary we are not there rĩu and all men in the house say amen haya rĩu orire 207 nĩguo nyina rĩu kuma 92 nginya 207 na mĩaka igana aya na mĩaka yake arĩ mũndũ mũgima ũyũ githĩ tiguo orire ku Kayole Soweto nĩ arĩkĩtie gũthoma kejuge ndathomete akarĩkia ũgauta kũremwo nĩ gĩthomo no arĩ mũgima nĩ arutaga mawĩra make amũtwarĩte kawĩra handũ amũtwarĩte kothi handũ na rĩu kothi-inĩ agĩũka akĩhana ta mũndũ wamenya wĩra na akĩanjia kũhana ta arĩingĩrĩria tũng'otore twake nĩ akomboreire hake ndakoretwo akomboreire hake waikaraga onake all right na rĩu agĩcoka agĩkio na 207 nĩ gwakĩrĩ na thimũ nĩ arĩ na thimũ ndarĩ na thimũ no nĩ akoragwo akĩhoya thimũ na akahũrĩra ya mũndũ ũrĩa marutaga wĩra nake hĩndĩ ĩyo no nĩ acokete rĩu agathama rĩu hau marutagĩra wĩra na agathiĩ nagũ Kiambu acoka rĩu agacoka rĩu mũthenya ũcio kũra-rĩ twakoretwo twĩ nake na tukirara wega tukidokera kiroko ngimira uvara ngicoka ngimwona mathaa ma kĩndũ thaa 3 na kiumĩrĩte ngĩmũria wathikũ na kũu akĩnjĩrĩra akinya hana ndĩroka mũrĩa tiga gũthiĩ na kũu no igua ũrĩa kũrehire mbara na hau tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mbara mũno mũrĩa tiga gũthiĩ na kũu no igua ũrĩa kũrehire mbara na hau tiga gũthiĩ akĩnjĩra bareke ndathiĩ hanene ngũcoka ngĩari itũ nake kinya hau yakinyĩra hau nginya ũmũthĩ ũyũ poleni sana na tũthoma maandĩko mũthĩ atĩ Ngai aiguagĩra tha mũndũ ũrĩa angĩenda kũiguĩra tha rĩu rĩkaĩ Ngai atangĩmũiguĩra tha mũndũ ũgwĩtwo Kuria akĩyumĩrie nĩ Ngai wĩiguagĩra andũ tha ona ithuĩ gũtũra muoyo nĩ Ngai all right chalo ndenda kũririkania andũ aya ũndũ ũrĩa ũngĩka we wone kĩng'otore thaa ici tondũ ngwĩraga mbeca nĩ ikoragwo ciĩ njega tondũ mbeca ona nĩcio itũmĩte nginya mũthuri ũyũ moke na mũtumia wake gũkũ kwa njanjo kana mũtikinyĩtio nĩ mbia nĩ mũtirĩhire ni mũndũ ũtagĩkorwo na mbia rĩu ũngĩgakinya gũkũ uge ũroima Kayole magũrũ gũkinya tũkĩrĩkia kana tiguo kana ũkĩhũrĩrwo nginya ngeta na kũu ngwĩrage kuga ũndũ ũrĩa ningĩenda we wĩke ndĩrenda ũhũre *466# wahũra *466# cagũra box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ũkorwo ĩmwe nĩyo ĩna ũtonga waku na wona mbeca icio niĩ no nyende ũikare ũkĩonjorithagia na nĩngwenda kũhũrĩra andũ arĩa managia mbeca ici tene andũ arĩa mekĩre tũũndũ magatuĩka successful no we ndĩrenda we ũhũre *466# box ĩmwe nĩyo ĩna mbeca ciaku tũthiĩ mwena ũrĩa wa nyina na ithe wa Kuria ndĩra warĩrie Kuria waku mwĩre wĩ gũkũ na eyumĩrie Kuria nini baba wanyu Hezron Ng'ang'a na wonire Kuria tutarĩ kaũndũ twĩkanĩte na gatahĩtanĩtie nawe please no yumĩrie harĩa ũgĩkorwo ũrĩ twĩna bata nawe mũno tũkũbataire mũno na tũgwĩciragia mũno o nginya mamu wanyu na mũrũ wanyu na arĩa mũciaranĩirwo nao
tuguciragia muno koguo no umire hari ari kana wiyumirie kana hari ugikorwo ri ugerie kwiyumiria gukera kono ugo kwa manyari na tugunyitana nawe. Asante. Nyina nguria riu ri kehege kine gya kaigana Githathi. Nä irigithathi nä rä o rä a må tuire gä tua må thuri nawe gä tua må tumia wä kairä two gä tuä ka må tumia Niguo. nä njå nä haritå ti ahå thå kathiguo itha wakuria guo no na ari na nä njå nä kiraga å guo å ria ciuria nyingä må no nyina wakuria mwena itha wakuria na andå arä a matakoragwo na mä twe mä ega nä maragia mä ario ya gå turia andå ngoro na tiona nä horo wa mo å kaigua atä anga nä mendirie mwana erwo å guo gå thia eni nä mwana erwo å guo ni nginya twara mundu nginya gwacigo na borithi kwa mundu twarite muno ngire ndo kwa ndamanya ni andu aria makoragwo magite wira wa kuruta na kurigwo na twara mundu nginya gwacigo no akwendete ni wendirie mwana onerete nyina akuria tunira ni na tugaikara ko nyingi twaikara almost kindu go mweri o mweri wele ndo kile ko jirari amurie na weri ruri ndina kindu mweri kana iri gidagirete na muno na rugide dikingira ko mukwana de muragani tondu meritwo atia meritwo kabere ati ni ndoragire mwana no ati kaundu ka muthemba tu cio ngani ni ngi kuria mwana athire nduga kimuri na mukirete uguo ndikingira ko mukwana de muragani tondu ni ndikire uria mweri ru kana mwana na no ya ndo ni yoru eni na gwenda kumwira ati nyina na ithe wakuria tonyu wiki mwana erwo uguo riu everetwo ni kuraga ni kuremeragwo ni mendirie kwa ngoma toguo tondu mweri ati no amurutire sacrifice ni nakuria riu ri ni ndu raikenda wike ni atiriri ndeto ta icio ndukana cithikiririe umenye ucio ni mundu riu urenda mwana ni ora riu marenda nginya mucie ure na riu muture riu muhuranaga ndeta waririe kuria Stanley Kuria. Ndagwitwo hari uri ni mamu wanyu Nancy Waithira nigumicaga muno na ngaigua no nyende muno tuonane ingikuhoyo hari uri ututhikiririe uigue mukaya maitu uigue kurira gwitu kuria turarira ni tondu waku utucokerere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukwendete na muru wanyu kwa ni makwendete riu ni manenehire watigire twi twana tunini riu ni andu agima na ithuothe ni tugwiciragia uguo ni tungikuhoya uke na kana wako nduguka mucii uke kwa mani nyari na no tukunyitana na Ngai akurathimio hari uri ukibanga guka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakuhoya amen no mundu gwitwo Kuria ni uraririo ni mamu wanyu na ndiuka na cegania kuhota gukorwo akiharurukia mbica iyo niguo tukorwo tukionana na mundu gwitwo Kuria na ndimumiririe ndimwire ati Ngai ni atomaga mundu tocio akamumirira muthenya umwe kwa mutikage na wasiwasi tathoma maandiko moiga atiriri ati Ngai aiguagira tha mundu uria akenda kuiguira muthenya wa umuthi Ngai angimuiguira tha amurehere Kuria atucokie ngatho riu karia kanini riu kaigana atia mundu na miaka kibauna wake higanda wow riu ri Ngai witu amumenyerere na muthina mbere na kwendana na guikara na thayo kana tiguo itha wakuria na nyina wakuria tukona thayo mwingi muno tondu reke ngikwire ngoma ciukaga na mithemba mingi riu akamenya mwana ni ora macoke riu mamenye uria meguka gwika riu ni kumutigithorania Ngai amurathime na mwike wega riu itha wakuria riu korwo ni hindi ya wari mwanake ri ni ungiakwo audition ugutangathage thiini wa Kameme kana kundu kuria kungi tondu mugambo wina uria wathio ona ndaigua ena base dito gukira nginya Jeff Njoroge tiguo alright enda gugia atiriri tha ici ni thaa imwe tigitie ndaka ithatu ni thaa imwe tigitie ndaka ithatu as na wakeiga ukire saru Ngai amurathime na mweke wega ndena mume na ithu wira ni twawanjia na tutirihagio na randurura gutire kindu tukagwitia a very nice shot mundu gwitwo Chalo no that very nice shot very nice au ehorere karuhi muthie wega na gutire kindu Kuria ni uria tarora haria thutha thank you mundu gwitwo Cegeni tondu wa kwaharurukia mbica iyo ya mundu gwitwo Kuria ucio niwe mundu gwitwo Stanley Kuria angikorwo he kundu uri no nyende wiyumirie na andu ni morite tariu muthenya wa umuthi hari mwanake ukoretwo orite o miaka mingi karundo we na Ngai ni egucoka ateithie ni tugukorwo tukimunyitithania na aciari yake na ni njuyo nawe hindi imwe ni tugoka hindi imwe ro haha
tucokerie Ngai ngatho Amen. mundu gwitwo kuria cokete koguo mutigakue ngoro tutigekua ngoro na riu muthie mwire Ngai to ni tuiguireire tha na nikio riu tugweterera tutari na bunjo tutigekua ngoro tondu tutire twetekia ati kuria e handu athire twetekia no tukamwona Ngai amurathime Amen. na mume niguo thie na mbere ni mutuhoyagira tumuhagira muno bas Ngai amwike wega Amen. riu ni muthia kanitha muthia ku Thiaga kwa CFF. apostle. Thiaga kwa apostle Gitahi. Pastor Gitahi ewe koragwo ku Haha kiria Donholm. Donholm riu mwathie ri riu mugakigeithia cirika tukamagaikia we muthia uthomaga ku tuthomaga hamwe muthomaga hamwe ni wendo gagithie riu mugathie mugeithanie na mumere ni njui ni hari ndumuhoyaga nao mumere muthie na mbere na kuhoya retiguo thank you santi ya murathime Amen. Kwa maundu mega biu. Amen. Na muthie na mbere na gwika uguo mwikaga maundu mega. Asante sana. Acio ni nyina na ithe wa kabe muraigua te ithe wa kuria we wa vuti cigana ate we bridi iria njega Wewe ni matata muno. Ega ni bridi iria njega. Aiga we ni tall, dark and handsome. Na tarago. Anyway, kuria gikoni uratuigua baba anyu eguku na mamu anyu eguku ni maragwetha. Please, wherever you are, we tuike wa kwiyumiria. Na Stacy maundu maka igi makoragwo ni ngoma yukaga tu oguthukia tu thayo wa mucii. Taru mundu ora. Taru oguo ndika ni uyo na hindi utaraigua ciari magikwaria Stacy. Ukoragwo uri ngoro-ini ciao. Ungihitia wone undu ni magia na thina muingi muno na ndukungi undu. Hindi maraigua ka Stacy no karagwo gwetwo makaigua chala no aragwetwo. Maigua mena thayo. What if mwana coke ore? Riu ngona mundu gwitwo Dan Wainaina ni akinya atuthomere mohoro ma thaa imwe na riu ndenda gukuririkania nie ngicoka we ndenda we ukorwo wina mbia ndenda we ukorwo hure *466# *466# ukohe box ithathatu sagura box imwe iwe mwene yo ihithite mbia ciaku na nie ndenda riu mohoro mathomwo and have we recovered? Yes, we have recovered. Yes. Dan Wainaina uko mathomere mohoro ma thaa imwe na ningucoka ithaa ringi. All right, thank you. God bless.